Aikoro he uru tukwitiirie tuli andu no huthu wa mundu wothe waimire kwa Adamu na Hawa no akuhitia na ibuku ria Ngai riugite ithuothe nituhitie niguo no ona we ta baba witu he andu gukuhoya tuhumbe thoni nitureko matharau muno ni gitumia giki warehire muci Tau turare kuria Mombatha ndirahagũrirwo gĩtĩ ati tondu ndarega kurugamira gitumia giki warehire muci na tutire na uru nakio tondu muci watuika ni watumia riri he undu ithu ciana tungigika ithuĩ kweli itogwitikira na ithuĩ tondu twetikiririe gitumia giuke muci ri ndukire gituhe gitio nakio gitige gutuika matharau Mheshimiwa Murkomen arafosiro ete kimundu baba maita manana na aretaga baba akihugaga ndakaguthwo ngundi na thutha riu twakinya ati riu no nginya ati mutukirire gitumia giki ri na no nginya gitwo baba ri ucio niguo muci uria twathondekire nigetha twakuona haria tukamenya nithe tuikarire giti giki na tondu tutiraga gitumia giuke muci ri ndukire kina ciana ciakio cihe ciana cia mutumia uria mukuru gitio riu turari kuria Naivasha kuria Naivasha turathite gucira maundu maitu ma nyumba itu ya Jubilee na arata itu maundu maria ona ithuĩ turenda kwa katiba asante ya guthii Naivasha ati ithuĩ turenda kugora thukari ya Uhuru ria twathurire maita matatu makimwiraga ni retho waitina ithuĩ twamuthurire ithuĩ ni ithuĩ twina mahitia ati tutingihota guthii handu tutirithie kioro tutirithie kunyua cai ati turenda kugora thukari ya mugathe Uhuru wa Kenyatta uria twethurire matharau maya ni magukinya mwisho. It's too much. Na ndakwira andu itu mutikone tuhana uguo gutire mubunge wa guko witu mauti Kenya rona toro ni matharau maya na vitisho twagerigwo atiriri kari twakitiirie nyumba itu tuoka ari age twametikira muoka twaiga oka inyuothe nyumba ya baba ari nini ne muno na ilaki tutirarega no matharau gukio ciara ni ndare TV ni ndarero atikanaga ka BBI tikanyu ni gaitu ati mutigwitikiro mukanyite mutikago ati turi agethe mengo ithiwe riu ritwe alo itu ni mona hauta hega kweli ni mona hega ni ndenda tuyari tondu wariri twata kuaga kamweke tondu matira tutikiria ginya tumukinyire na guka athimuraga kaiga atiriri anyuaga pake agathimura hatio kaiga rekeje thimure ndakua mumenya ni weka atia ya njuraga ngerekereria ithuĩ twathire 2010 kuria Naivasha tugetha katiba na tukiuga mugikuyu kireka muteithia bururi utene na tene turu tutire na constituency tutire na ite cia bunge ni kindu gitagwo presidential system riu ndiraigua ati turareherwo parliamentary system na muramenya wega tutire na ite cia bunge mundu ungicokia mugikuyu parliamentary system aromeno ni tiri hatire kindu kiganite we uheo kindu gya kuika iguteithie uriganirwo ni future ya ciana na njiaro iria cigoka. There is no price that is big enough for you to sell your people. Hatire kindu kingituma wiro uriganirwo ni kuria turorete kememi uthio mere oguo ngai tu amrathime na muteithie no wega muno. Asante sana. Haya,
Pigieni makofi Mheshimiwa Moses Kuria. Nichukue nafasi hii kuleta rambirambi za mjumbe wa